Laikipia ya rugongo nĩ gĩcigo gĩikaragwo nĩ mũtukanio wa ndũrĩrĩ cia gũthamathama na arĩmi, ona gũtuĩka ũndũire ũyũ wa gũthamathama nĩ ũtũmaga ciana nyingĩ kwaga kwĩgwatĩra gĩthomo kuma marĩ o anini. Sometimes ikikuwa kama wakati wa jelali watu wanahama, watoto wanahama, alafu wanaenda hata wanaenda kama mwaka 2 mwaka 3 au mwaka 4, alafu tena they come back, alafu wanarudi tena kwa ile darasa tu alikuwa kwa zamani. Hakuna hata shule. Hiyo masomo wana miaka hata inapita, unakuta vijana wanapotelea kichaka, wengine wanakuwa wezi. Hao ndio hao majambazi wanaiba ng'ombe, sio ati kwa sababu ya kupenda kwao, kwa sababu ya hiyo kupoteza wakati hiyo katika hii harakati ya kukosa mahali pa kusoma. No kurumirira unyitaniri wa ikundi citari cia thirikari cia Daughters of Africa Foundation na Pillars of Mercy, miturire ya ndũrĩrĩ iria cikaraga itũra-inĩ rĩa Rorora ni igucenjia amukuri na tafarira ya gwakwo gwa thukuru wa gukomwo ni arutwo wanjĩrĩirio mwena ũcio. Uyu ni ũndũ ũtanyĩtwo gũcenjia mĩikarĩre na ndũire hĩtũke nĩ mahinda kũringana na arũgamĩrĩri a ikundi ici arĩa nĩ Esther Gitonga na Paul Kaufman kuma USA Texas. Aciari magĩthamathama gũthiĩ harĩa nĩ mamenya nĩ matigire mwana ũcio arĩ safe handũ, na tuka embrace ũhoro ũcio mũno. We've reached out to build a school. This will be the first starting, will be regular school CBC, and also as they go into the bigger school to be American as well as CBC. The community is going to embrace the project because when they get a boarding school sponsored by this Pillar for Mercy, it will be a very much welcome the project for us. The other thing is the community you see within this area called Lorora now, in most cases they travel more than 4 to 5 kilometers fishing for water. It will be a very big added advantage because the project is going to fix a borehole here. Aikari mataririe kĩgirĩko kĩrĩa makoragwo nakĩo gĩa gwetha maĩ na nyeki ya mahiũ mao, ũndũ ũrĩa ũtũmaga magekora magĩthamathama. Thĩna ũyũ kaingĩ ũgĩcũngĩrĩrio nĩ ng'aragu nene ĩrĩa magũmagĩra mahinda kwa mahinda. Mũteithĩrĩria wa cibũ wa sublocation ya maũndũ nĩ Mary George Makatae akiuga Aikari nĩ mamũkĩrĩte tabarĩra ĩyo na moko merĩ. Kama sasa msichana kuna shule anafanya kazi gani nyumbani? Sasa ile kitu ndio inafanyanga ikuwe changamoto ya watoto kuolewa ni ile shule hakuna. Muciari agithie kana thie nako kana ni hindi ya riria kwina thina. Ugakora mwana wake ni amenya ai handu hega na ni arathoma. Na to the end ukora itũra igima ni ria cenjia. Tondu uguo twamenya ciana ici cire guko ikĩrĩithia. Acio nio atongoria rucio na nio mangĩhota gucenjia mwena uyu. Itanya ria kwambĩrĩrio gwa tabarĩra ĩno ni ũndũ ũrũthĩrĩirio na mwĩhoko mũnene nĩ aikari a itũra rĩrĩ, makiuga ni ũgũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na ndũire hĩtũke nĩ mahinda. Ngirifotere Inoro TV kuma itũra rĩrĩ rĩa Rorora, gũkũ nĩ Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.